Wa Kameme TV niĩ njĩtagwo Franklin Wambugu, tũgĩkũnyita ũgeni kuma gũkũ Panari Hotel thĩinĩ wa mũciĩ wa Nyahururu, kaunti nĩ ya Laikipia. Ĩno nĩ tabarĩra ya nditimũrano na nĩtũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ wa na mbere wa kaunti ĩno, o ũndũ ũmwe na ũtongoria megatũ, o ũndũ ũmwe na mũingĩ. Ũhoro wĩgiĩ kaunti ĩno na maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere wa kaunti ĩno, o ũndũ ũmwe na bũrũri wothe. Ĩno nĩ tabarĩra ya O rĩngĩ mwĩroreri wa Kameme TV, ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa nditimũrano kuma gũkũ Panari Hotel, mũciĩ wa Nyahururu, thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Ũndũ wa mbere, nĩ tũgũtanyĩte gũkorwo na minista wa ũrĩmi, mũikari wa gũkũ Mwangi wa Kiunjuri, no nĩ agĩa na mũcemanio Nairobi na etwo kũrĩa thingira wa Iregi, ũguo tũtigũkorwo nake, no nĩ atwĩra twĩ hamwe mũno thĩinĩ wa tabarĩra ĩno na nĩ egũkorwo na kamweke kangĩ, tondũ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiũrũrũka icigo itiganĩte thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Laikipia. Ũndũ wa mbere, nyambe ngũmenyithie ageni aitũ hwainĩ wa ũmũthĩ kuma gũkũ Panari Nyahururu, ngĩambĩrĩria na governor Nderitu Mũrĩithi. Karibu sana. Thank you. Governor. Asante. Hakuhĩ na governor, onake ti mũgeni mũno na nĩ mũteti wĩ gatũ, nĩ former deputy mayor na rĩu nĩ MCA nominated, etagwo Irene Wacuka, mama yao. Karibu sana, Irene. Asante. Na harĩa mwisho na majority leader thĩinĩ wa county assembly ĩno ya Laikipia, etagwo Peter Thome. Karibu sana, majority leader. Asante. Na mũingĩ nĩ mũgũkorwo na kamweke ga kũria ciũria, kũria atongoria aya ũhoro wĩgiĩ maũndũ matiganĩte ma ũthii wa na mbere. Rĩngĩ harĩ ũndũ ũraigua kũhinyĩrĩirie, atongoria anyu me haha. Ngĩũka gũkũ njũrire atĩ, Wambũgũ, ũrĩa ageni aya twĩ nao ũmũthĩ ũhoro wĩgiĩ haro, atĩ kaunti ya Laikipia maũndũ marĩa tũrona ĩkĩihũra no haro cia atongoria, matwĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere, Governor? Thamu ndikĩũĩ, no ũkorwo nĩ tondũ kĩbindi gĩaku gĩtagwo nditimũri, no nginyagia haro ĩgĩethererwo we wambe ona haha, Wambũgũ, Laikipia no thĩinĩ wa ĩ tondũ media, atongoria ũngĩnjũria matiganĩte, ona mheshimiwa Wacuka haha. Ehe. Ũngĩnjũria hakwa rĩ, ndirĩ hate haro. Haro iria twanakorwo nacio, Wambũgũ, korwo nĩ ũĩ haro rĩ, haro rĩu nĩ ta ũrie mĩaka 10 na kĩndũ mĩthiru, 1997, mĩaka hakuhĩ 20, rĩrĩa andũ 60 moragirwo Olmoran, ĩyo nĩ haro. Na kana mwaka ũrĩa kũrarĩ na kũmũ, 2016 2017, andũ marauma mwena wa Baringo, arĩa angĩ marauma mwena wa Samburu counties, maroka kũhatĩrĩria andũ arĩa angĩ mĩgũnda-inĩ yao na mĩcinga na makĩũraga andũ kĩhĩri, ona harĩ oho thigari itanyihĩire 10 thĩinĩ wa tiribu ĩyo. Rĩu ĩyo no ngĩmĩte haro. Angĩkorwo hihi he mũteti ũikĩtie ũngĩ kiugo, thamu nĩ ũgũgĩtũwĩra icio rĩ, ĩyo ndingĩmĩta haro, tondũ of course nĩ kũrĩ andũ makĩĩraga wĩra wa ũtongoria hihi nĩ gũgĩikanĩria ciugo, but generally Laikipia nĩ kũndũ maũndũ marathiĩ na njĩra njega. Ingĩrora ũrutithania wa wĩra wa executive, rĩu niĩ na thirikari yakwa na assembly, kuona nĩ tũrathiĩ tũrutĩte wĩra na njĩra njega. Of course kũrĩ andũ meciragia atĩrĩrĩ, Atĩ twera assembly ũũ rĩ, yagĩrĩire kuga ĩĩ. Hapana, ũcio tiguo wĩra wa assembly. Assembly yagĩrĩire yahere kĩrĩa yareherwo ĩgabara, ĩgeciria yo nyene, ĩkauga ĩĩ kana koguo rĩrĩa yauga ca rĩ, ndwagĩrĩire kuona tarĩ mahĩtia yeka, tondũ wĩra wa assembly rĩ ti atĩ nĩ kuga ĩĩ. Wĩra wayo nĩ kuga either ĩĩ kana ca, kũringana na ũrĩa ũmacira kana mona. No ũngĩrora generally maita maingĩ maũndũ marĩa tũmoragia tũrĩ executive, for example, hĩtũkiai budget, makahĩtũkia, ĩkaiũna nĩ tũkwenda andũ aya ma approve mandĩkwo mawĩra fulani. You know, na ũngĩrora maita marĩa maingĩ assembly yugaga ĩĩ. Kĩoguo personally ndingĩona handũ nyonete haro. Na niĩ ngĩrĩ mũteti wa mĩaka karũndo, koguo no ngwĩre haro rĩrĩa kũrĩ haro. Nĩ tũkũrĩkĩria ndereti Wacuke haha na ngĩaria ũhoro wa haro. Wacuka aroneka arĩ gatagatĩ-inĩ ka haro ĩyo ya mĩario, reke ndĩmĩte haro ya mĩario, na ndĩraria ũhoro wĩgiĩ maitũ wa kaunti gũkũ, na Wacuka na atongoria angĩ ona deputy governor waku nĩ makoretwo magĩikanĩria mĩario ĩtarĩ mĩega. Wacuka rĩngĩ no atwĩre mũthia-inĩ wa mweri wa January kwarĩ na mambura marĩa minister wa ũrĩmi Mwangi Kiunjuri arĩ na gũkĩgĩa ngahĩha. Wacuka wĩna kamweke ga gũtwĩra nĩkĩĩ gĩathire na mbere, na maũndũ noguo mahana ũguo mahanaga. Okay, nĩ wega Frank Wambũgũ, nĩ kanya kau ndaheo. Wa mbere njoe kamweke gaka njokerie Kameme TV ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũka kũnyitanĩra na andũ a Igua Mĩtĩ Ward Laikipia West. Reke njuge Gĩkũyũ kiugaga mathanwa marĩ kĩondo kĩmwe matiagaga gũkong'orania, na ndingĩenda kwaria tondũ o toguo ũrorio nĩ ũndũ wonekire bũrũri wothe, na kana nĩ hithe kana nĩ njage kũhitha, kĩhoto gĩtwo kĩhoto. Na niĩ ta mũtongoria wĩ gatũ wa kuma hĩndĩ ya Moi ndiagĩrĩire gũkorwo ngĩhitha ũndũ. Gavana no age kũmenya tondũ ndarĩ ho. Na reke njuge nĩ gũthiĩte kwĩna tũmaũndũ tũtarĩ twega twa maitũ wa kaunti, na ona hĩndĩ ĩyo ũrauga minister wa ũrĩmi arĩ kuo, na ithuĩ tũtiarĩ timu ĩmwe nake, ithuĩ twarĩ na timu itũ twarĩ nayo tondũ nĩ okĩte kuona atumia ta mĩaka ĩrĩ augĩte nĩ akwenda kuonana nao kuma kũrĩa Maina. Tũgĩcemania nake Friday na Saturday, na tũgĩthiĩ na mbere na maũndũ maitũ marĩa twabangĩte nake. Maitũ wa kaunti arĩ na mĩbango yake ya kũheana ceki, no kũngĩkinya Ũgĩkũyũ, niĩ njiarĩtwo nĩ mũtumia Mũgĩkũyũ na mũthuri Mũgĩkũyũ, na nĩ ndĩ gĩtĩo na athuri na nĩ ndĩ gĩtĩo na atumia arĩa matarĩ a rika rĩakwa. Na maitũ wa kaunti nĩ mũirĩtu mũnini mũno, nĩ aheirwo gĩtĩ, no nĩ wega gĩtĩo kĩheanwo, nĩ tondũ gĩtĩo gĩtigũragwo na mbeca, Wambũgũ. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ angĩrũgama arume gavana na arume mũtumia wa gavana na arume ina deputy governor na arume deputy governor, niĩ ta mũtongoria ũkoretwo arũgamĩte kinya gĩtĩ kĩa deputy mayor taũni ĩno kana Laikipia West, ndĩna mũgambo ndingiuga na njĩte atumia tũtikenete, reke njuge tũtirĩ akenu, na nĩ njuge tũtirĩ akenu. Na mũirĩtu ũcio kana maitũ wa kaunti ete athuri kana ete atumia amere nĩ ahĩtĩtie, nĩgetha tũcoke rũĩ rũcoke mũkaro, rũĩ rũcoke kĩ mũkaro, tondũ ti kwega. Athuri matiagĩrĩire kũrumwo, na ithuĩ twĩna athuri mũciĩ na tũciarĩtwo nĩ athuri na nĩtwareragwo nĩ a maitũ, tũkĩragwo mũthuri wa rika rĩa baba wanyu nĩ baba wanyu, mũtumia wa rika rĩa maitũ wanyu nĩ maitũ wanyu. Koguo ndikuga gũtikĩoretwo, andũ nĩ mathiĩte makinyanĩte na bado ndauga bado, ndauga bado. Ũrauga no mũgũkinyana. No nginya niĩ hana ihe iria ciarĩ cia tene, njata yakwa no nginya ĩgathario. Ũcio nĩ Wacuka. Auga mũrangano ndũthirĩte. Majority leader Mwana Thomi, ngĩaria ũhoro wa haro ya mĩario rĩ, nĩ kwarĩ na haro ya mĩario reke njuge. gatagatĩ ka county assembly na governor kana ofici ya governor ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa etaga nĩ oversight, akauga mũtiraruta wĩra wa oversight ta county assembly na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Speaker nake akĩmũcokeria na mĩario, akĩmwĩra nĩ arore wega wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ county assembly. Na nĩkĩ? Nĩ thengiũ bwana wa na athikĩrĩria na andũ arĩa maratuona, tũrehetwo nĩ Kameme Live, na njuge thengiũ wa Mbũgũ na timu yaku, tondũ nĩ gĩko kĩega kũreka tũkaria tũkaiguo nĩ andũ a Laikipia na tũkaiguo nĩ bũrũri wothe, tondũ tũtiĩkaga maũndũ twĩhithĩte, twĩkaga maũndũ tondũ nĩ tũhetwo responsibility nĩ andũ arĩa me kũrĩa tumĩte. Na njĩtagwo Peter Thomi na njũkĩte haha tondũ mũthure nĩ andũ a kũndũ gwĩtagwo Gĩthĩga Ward, ngacoka ngagĩa ndũgũ nene na andũ metagwo MCAs twĩ mbunge, makĩhe gĩtĩ kĩa majority leader. Nĩnjokagia ngatho nyingĩ mũno, na njũĩ mbere yakwa ndĩ responsibility, tondũ Laikipians nĩ moĩ no mũhaka twĩke tũrute wĩra. Nĩ ndakena nĩ kĩũria kĩu kĩa atĩ haro mbere cukuru nĩ njega tondũ no wega kũ understand kĩndũ ta haro nĩ kĩ, na nĩ kũrĩ ngarari na nĩ kũrĩ wĩra tũrutaga, na ũrĩa meciria makwa marĩ rĩngĩ tiguo maku marĩ. Hĩndĩ ĩyo governor nĩwe governor wa county, na eho kuona nĩguo adeliver na adeliver Laikipians have delivered. Akorwo MCAs matireka oversight ũrĩa kwagĩrĩire, rĩngĩ nĩ arona na nĩ wega kwaria nĩguo akorwo tuma toro tũkĩre. Na no nyende kuga MCAs arĩa mekuo marathurirwo ihinda rĩrĩ nĩ andũ ngwenda kuga nĩ maramenya wĩra wao mũno na njĩra nene, na ndikuga kwarĩ mbara, tondũ nĩ ngwenda bwana wa Mbũgũ na athikĩrĩria mũmenye atĩrĩrĩ, ndingĩkorwo itarĩ na bara, ndingĩkorwo nĩ tũrĩ na right ya gũkorwo na bara njega na tũtirĩ. Ndauga tũtirĩ nĩ mbara, ũrĩa ũrĩ nĩ auge nĩ arĩ, na ũrĩa ũtarĩ auge ndarĩ, githĩ tiguo? Ngona ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Nayo mbunge nĩ ĩrutaga wĩra kĩwatho ũrĩa yagĩrĩire. Ta rĩu kĩndũ gĩtagwo appropriation tũngĩhĩtũkia, ta rĩu nĩtũrĩga kũhĩtũkia June, mbeca ici cia thirikari irute wĩra ũyũ. Twauga ũguo, mbeca icio nĩ ciagĩrĩire kũruta wĩra. Nĩ kũrĩ mbeca cirauma na nja, national na kũrĩ kũngĩ, nĩ ciagĩrĩire kũruta wĩra tũhĩtũkĩtie. No rĩngĩ no ũikare wone itireka atĩa, itiraruta wĩra, you have to put a question, and that is why we are there. Bwana wa Mbũgũ, tũkĩte mbunge ĩyo twĩna mawĩra matatũ, tũgakorwo tũrĩ representatives wa andũ aya, tondũ ko thirikari ĩno nĩ ndongu, andũ aya mangĩũka magendetere. No tondũ rĩu gũthuragwo mũndũ ũmwe kuma Gĩthĩga agathiĩ mbunge, na ũrĩa ũngĩ kũrĩa kũngĩ agathiĩ mbunge, tũcemanagia kũu tũ represent Wanjikũ. Na koguo waigua ndauga kũhana, ti niĩ ndĩrauga Thomi, niĩ ndirĩ na right ya kuga ũrĩa ndĩrenda ndĩ nyiki. I'm representing those people. Mangĩũka njuge andũ aya gũtirarutwo wĩra nĩ a certain CEC, ũnjũrie nĩkĩ kĩratũma njuge ũguo. Koguo ngwendaga kuga gũtirĩ mbara, governor ena right ya kuga tũtireka oversight, na ithuĩ tũgecokera na tũkona kana nĩ tũreka, na tũgakinya kũgĩa na mũcemanio, na ti rĩmwe governor atacokanĩrĩria the executive na assembly members kuona kana ask them questions, nĩ kũrĩa kũrendwo gwĩkwo nĩ mũreka, na nĩ tũkinyanĩtie hau. Na ngakiuga Na governor e haha governor e haha na nĩwe watũcokanĩrĩirie. Koguo harĩa tũgũkorwo tũtararuta wĩra rĩ, nĩ tũkinyaga kwĩrana na tũkerwo na tũkaruta wĩra. Koguo niĩ no nyende kuga Laikipia gũtirĩ mbara, na mbara ĩngĩgĩa nĩ ĩkũmenyeka. Nĩ tũĩ nĩ kũrĩa kũrĩ mbara kũrũagwo na itĩ na kũrĩa kĩngĩ, no gũkũ nĩ kũgĩaga ngarari na nĩ njega, na mũndũ nĩ ekwendwo erwo ũndũ rĩ, ona inyuĩ mũkarora kana ũguo ũrerwo nĩ wĩho kana ndũrĩ ho. Atĩ wa Mbũgũ. Auga ngarari nĩ njega. No, ngwendete gũkwĩra atĩrĩ, we ũrĩa tũrakuona rĩ, ũranunga mbara. Ũngĩatũria atĩrĩ, inyuĩ andũ aya Laikipia tondũ mũhingarĩte haha rĩ, mbara cianyu nĩ irĩkũ? Icio ndĩroria. Na no tũkũhe. Ti icio ũrarora. Aca, no nĩ maũndũ tweyoneire. No, no, ndũĩ. Nĩwerwo wega nĩ majority leader. Ta rĩu ona rĩu twĩ haha niĩ nawe rĩ, opinion yaku na yakwa rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ingĩka atĩa Ingĩkorwo irĩ hamwe. Ingĩkorwo atĩ no hingo ciothe tũreciria ũndũ ũmwe. Koguo ũngĩkorwo na rĩciria tofauti na rĩakwa rĩ, iria ingiuga we ũrĩ wa Mbugu kana bũrũri wothe ndwagĩrĩire kuga atĩ tondũ andũ acio ũyũ arĩ na idea ĩno na ũyũ arĩ na idea ĩngĩ tofauti mena mbara. Tondũ democracy actually rĩ, nĩ tuoya idea nyingĩ tũcicokanĩrĩrie, tũcicunge, imwe nĩcio cikũrutithio wĩra na imwe itihota kũrutithio wĩra kahinda karĩkũ kau. No ũngĩtũria nĩ maũndũ marĩkũ ithuĩ mbara citũ, ũngĩkorwo nĩ ũrenda mbara, mbara citũ nĩ irĩkũ? Rĩu no tũgũtarĩria atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩ ũkuona tũkũnjĩte cati tũrũe mbara na wagi wa health. Nĩ kĩ na Gĩkũyũ? Ũgima wa mwĩrĩ. Wagi wa ũgima wa mwĩrĩ, tondũ nĩ maita maingĩ ũkona tũreka harambĩ tondũ mũndũ ndarĩ na kang'otore na nĩ arwarire ka mwana arwara ya na no nginyagia rĩu rĩ, ĩyo nĩ mbara twĩ nayo tũrarũa tũrĩ ithuothe andũ a Laikipia, kuga atĩrĩrĩ, tũkwenda gũtigĩrĩra mũndũ wothe nĩ agĩa kĩ, nĩ agĩa na ũhoti wa kũrĩha athiĩ kwa ng'othi kana athiĩ general kana harĩa hangĩ agũthiĩ ũrigitani. Haya, ũke ũguo wone atĩrĩrĩ, tũkũnjĩte cati tũrũe mbara na wagi wa ũtũrĩre. Nĩ ũndũ kĩ? Ciana citũ nyingĩ rĩ, citikĩrĩ mawĩra na nĩ tũracithomithia na tũracithomithia na ruo rũnene. Ciĩko iria tũgwĩka ithuĩ tũrĩ atongoria rĩ, nĩ irĩkũ nĩgetha economy ĩno rĩ ĩgĩthondeke mawĩra ma kũigana? Nĩona ngũyũ kwambĩrĩria na gũtwĩra atĩrĩrĩ, nĩ mũkĩgeretie, nĩ tondũ rĩrĩ economy we ĩrakũra na 8.6 rĩ, ona thĩinĩ wa thĩ ũngĩrora, ta rĩu Kenya tũcindĩcirwo no kaunti cigana? Igĩrĩ. Igĩrĩ tu nĩcio ciĩ mbere itũ, koguo tũtikĩrĩ na harĩa kĩ ting'oe tũrĩ ha. Koguo rĩu ũngĩetha ũngĩetha ũngĩtũria haro citũ nĩ kĩ, haro citũ rĩu nĩ ta icio. Haya, debate nĩ tũkoragwo nayo, tũkoragwo na debate ĩngĩihũra rumu ĩno yothe. Nĩ ũndũ kĩ? Kĩgotore gĩkĩ gĩtirĩ hĩndĩ kĩrĩigana in any given year. No nginyagia tũgerie priority nĩ irĩkũ, tũkwambĩrĩra ha budget ĩno, na twakinya gatagatĩ-inĩ twa mĩri nini supplementary rĩ, tũgũtwara priority ha nĩgetha tũgerie economy ĩno ĩthiĩ na mbere na kĩ. So ithuĩ ũngĩtũrora Laikipia rĩ, tũrorete mwena ũrĩkũ? Watũria mbara citũ rĩ, tũgũkwĩra twĩna mbara na njogu tondũ nĩ ma na hiti, tondũ itũnyamarĩtie igatũnyarira. Ta rĩu ũngĩikũrũka kĩanda kĩ haha rĩ, between haha na kwa mũndũ Nĩ kũrĩ hiti. So mbara tũkĩrĩ nacio. Mbara ũngĩtũria twĩna irĩkũ rĩ, twĩna mbara na andũ maumaga na haha magoka Gĩthĩga, magakima andũ, makoraga andũ, makaiya mahiũ. Twatũma birithi cikagitĩre raia rĩ, ona birithi cikoragwo nĩ andũ arĩkũ? So ĩyo riarĩ nĩ haro rĩu ĩrĩa ũngĩta haro, na nĩ tũrakabiliana nayo county government na national government twĩ hamwe, tondũ gũtirĩ hĩndĩ kũngĩtuĩka imaramari nĩcio ikũhota kĩ, nĩcio ikũhota thirikari. So the no atwetha na haro iria ciĩragwo wa Mbugu cia kawaida ũguo korokoro-inĩ mũno rĩ, ndwĩtuona kuo atĩ kĩũguo ũrerwo nĩ majority leader rĩ, nĩ unlikely ũtuone atĩ tũgĩikanĩria itĩ ũrĩa kũndũ kũngĩ gũgĩka. Ndĩrauga nĩ mũraikanĩria itĩ. Na ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ mũũru angĩkorwo maũndũ magũkinya hau. Na matiagĩrĩire gũkinya anywhere Na matiagĩrĩire gũkinya. in the world. No o we mwene nĩ werĩte county assembly atĩ kũringana na wĩra ũrĩa ĩraruta, especially wĩra wa oversight, kwĩna ũtiganu wa ũrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩruta There wĩra. was just one minor point, tiga nayo media, tondũ o ũguo ndĩrakwĩra wa Mbugu ũranungo mbara. Point ĩrĩa nderire na county assembly rĩ, na in fact no ngwĩrwo na national assembly, nĩ atĩrĩrĩ, mathabu marĩa audited rĩ, nĩ wega kũmarora na kũmarora narua, tondũ auditor okaga kũrora kana thirikari ĩyo kana kambuni ĩyo nĩ ĩigĩte mabuku mayo financial accounts na njĩra nje. Koguo rĩ, county tũrĩ acerere, national tũrĩ acerere. Na ta rĩu ma national nĩ ũndũ wa gũcererwo kwamo rĩ, marehaga thĩna ũngĩ mũnene mũno, Tondũ mbia iria itwaragwo counties itaragwo na audited approved accounts. Rĩu ona waigua gũkĩrwo atĩ counties nĩ iraheo mbia nyingĩ rĩ, tũragĩtarana na mathabu ma 2013 14 o o Kibaki akĩritaya ũmenye nĩ kahinda. Rĩu tũragĩthire ũguo kũretĩkĩrwo mararora mangĩ ma 2014 15. Koguo rĩ, rĩrĩa ũkũigua gũkĩrwo atĩrĩrĩ county nĩ iraheo 36% ya mbia, well, nĩ 36% ya mbia cia 2013 14. Hĩndĩ ĩyo rĩ, twarogotaga igoti rĩa birioni 940 thĩinĩ wa bũrũri-inĩ. Ũmũthĩ rĩ, tũrarogota tiririoni 1.8 maita maya. No kaĩ tũragayana na kĩ? Na thirikari nene cia. So nĩ wega National Assembly ĩrore mathabu narua nĩgetha ona first of all tondũ nĩyo oversight, na secondly nĩgetha ĩkuhakuhĩrĩrie ona mbia iria ciragĩkate basis ya gwĩka ũrĩa. So point ĩyo nĩyo ndaugĩte, na tukĩgĩa mũtaratara na county assembly na nĩ ĩthiĩte na mbere na kũruta wĩra ũcio. So point yakwa yarĩ atĩrĩrĩ, tũrĩ acerere na nĩ ma twarĩ acerere, no ti kuga atĩ kĩoguo nĩ twarũka haro tondũ nĩ ndoiga tũrĩ acerere. Nĩ kũrĩ maũndũ ona ithuĩ na executive tũceragĩrwo, majority leader kana chairman wa finance na arĩ haha magatwĩra inyuĩ executive nĩ mũcereirwo haha ĩkarĩ atĩa. And that is the way of government. Wacuke haha. Aya, ndikwenda gũcokera kũringana na ũguo gavana atarĩria, na nĩ ngwĩrire Wambũgũ mathano marĩ kĩondo kĩmwe na gavana ena right ta ithe wa kaunti ĩno, angĩona handũ hihi hatirathiĩ wega, ona ithuĩ nĩ tuonaga handũ hatarathiĩ wega na tũkamwĩta tũkamwĩra hana hatirathiĩ wega, tũgacokanĩra na tũgatwarana ũndũ ũmwe, nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ ona mũthuri waku mwĩ nake nyũmba mwagaga kũhong'orania, kana tiguo? Niĩ kĩndũ kĩrĩa ngũĩ Wambũgũ kũnjũria rĩ, kana ũkũria andũ aya aikari a igwa mĩtĩ na nĩ Laikipia West rĩ, Laikipia County rĩ, nĩ toguo gavana auga gũkũ ndĩraugaga ũndũ wa mbere, tondũ ithuĩ nĩ tũnegenete, nĩ twarĩtie, nĩ tũhũrĩte thimũ, nĩ twĩkĩte maũndũ marĩa mothe magĩrĩire thĩinĩ wa Laikipia, na angĩkorwo kũrĩ bũrũri, kũrĩ itũra rĩna thĩna nĩ Laikipia. Ũndũ wa mbere, Matiang'i tũmwĩtĩte gũkũ, tũkamwĩta tũkamwĩta ndagũka. Rĩu mũthenya ũngĩ iyo either Friday or Thursday arĩ haha Nyandarua. Nĩkĩ? Nĩ tondũ o haha Gĩthĩga ward ya majority leader, Pokot othe mabatara indo mokaga mũthenya, mĩcinga ĩrĩa mena thigari citũ itingĩona, itingĩona. Rĩu koguo mathĩna marĩa twĩ namo ithuĩ tũĩ thirikari ya national yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩũka Laikipia ĩmenye thĩna ũrĩa ũrĩ kuo, nĩ tondũ ona gavana angĩgeria atĩa thigari ciake rĩ ciĩtaga tũmĩcinga tũtũ tũnini. Andũ Ũrauga acio mũtirarũmbũiyo? Tũtirũmbũyagio tondũ tũgĩtanĩte na gũtirĩ mũndũ ũrĩ woka nĩgetha ta rĩu Nyandarua nĩ maranegenire na maroka. Hiti ĩyo ũraigua ĩrarĩire mwana, ĩrarĩa mwana, ĩrarĩa nyina, ĩrarĩa ithe, ndĩrarĩ nao haha na mwana arakua na arathikwo. Ko nĩ andũ aigana moragĩtwo itũra rĩrĩ, makoragwo nĩ njogu, makoragwo nĩ cimba, makoragwo kinya nĩ Pokoti, na maumaga haha na gũtirĩ ũndũ matoĩ, nĩ moĩ nĩ arĩkũ marutaga wĩra ũcio. Gavana ndarĩ na thigari ta icio, wakorwo nĩ cibũ erwo athiĩ rĩ, cibũ ndakoragwo mũcinga, ũngĩmwĩra athiĩ na kĩtigo oire gathimbo karĩa akoragwo ahetwo nĩ county commission. Cibũ no airwo gathimbo, we nĩ ũgũthiĩ gũkambiriana na mũndũ wĩna mũcinga mũnene kinya thigari citũ nĩ irora. Koguo thĩna ũrĩa ũrĩ Laikipia wa mbere nĩ ũhoro wa security, na security ĩtarĩ ona kaba twaga indo iria ingĩ, no security ya Laikipia ĩrorwo, nĩ tondũ niĩ nĩ thikĩte andũ moragĩtwo nĩ njogu, ngathika andũ marĩtwo nĩ cimba, ndĩrathikire mwana ũcio ũrarĩtwo niĩ nĩ niĩ, na andũ maugaga atĩ hiti ndĩrĩaga mũndũ, mwana ũcio arĩtwo mwena mũgima tondũ nĩ ndamũigire mocarĩ, nyina kĩongo gĩothe kĩarĩ kĩrĩe, ithe arĩ mũrĩe, ndiũĩ kana nĩ ũrona. But Riang'i rĩ, Laikipia rĩ, nĩagĩrĩire oke nĩgetha amenye nĩkĩ kĩrarĩa, kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Ta rĩu hau Kamwenje harĩ police post yakĩtwo nĩ Thereti Jiji Kariuki, ndĩrĩ yarehwo thigari. Gavana atũraga etagia, tũtũraga tũnegenaga, gũtirĩ mũndũ ũroka yani gũtũnyitĩra kuma na igũrũ. Koguo thĩna ũrĩa mũnene mũno mũno mbere ya maũndũ mothe nĩ security. Wacuka nĩ tũgũcoka na thomi nĩ gũkorwo ngĩmũhe kamweke ga kwaria. Kũraiguĩka ũhoro wa insecurity nĩ mũnene mũno thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Laikipia, mũingĩ naguo nĩ gũkorwo na kamweke ga kũria ciũria. Ĩno nĩ tabarĩra ya Nditimũrano gũkũ Kameme TV kuma mũkawa wa Panari thĩinĩ wa mũciĩ wa Nyahururu, kaunti ya Laikipia. Ica ikuhĩ nĩ tũgũcoka na ndereti.